Igongona ria kanitha mwena wa Iten kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet nĩrĩo rĩrutire mweke kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Mũnini wa kerĩ Gathĩ Gachagua na atongoria angĩ thirikari-inĩ gũtwarithia na mbere mbara yao na rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ. Makiuga rũkoretwo rũkĩhũthĩrwo nĩ gĩkundi kĩa andũ anini kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari nĩguo megune marĩ kĩũmbe. We will deal with incompetence in leadership that cannot see the relationship between millions of young people who are unemployed and the failure to implement programs like housing, digital program, and also export of labor that will help us bridge the gap between those who have jobs and those who don't. Ũmũthĩ Rigathĩ akĩoneka kũruta mwerekera mwerũ harĩ mbara ĩno yao na rũhonge rwa magoti kũrĩanĩrĩire mũbango wa kwambĩrĩria mũtaratara wa kũhagũra mũcirithania Esther Maina. Ta gũkorwo arĩ ũmwe wa majaji ungumania bũrũri-inĩ makĩria kumana na ũrĩa atuithanirie cira ũrĩa wamũgũmĩire wa ungumania. On Thursday this coming week at 2:15 I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Mimi mwenyewe ndio nitaongoza. Kũringana na Rigathĩ, mũcirithania Esther Maina ahũthĩragwo nĩ thirikari ya Jubilee kũmũnyamaria kĩũteti harĩ cira ũrĩa thitangĩirwo gũkorwo na mirioni 200 iria atangĩahotire gũtarĩria ũrĩa cigĩire. Noguo agĩathana ciyũkio nĩ thirikari itua rĩrĩa rĩacokire gũteanĩrio nĩ igoti na Rigathĩ agĩcokerio mbeca icio. Huyo judge through corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Against the rules of evidence, where he who alleges must prove, we made an application to cross-examine the investigator akakataa kwa sababu anajua there is no case. Na evidence tuko nayo vile ilifanyika. So agĩtetera rũhonge rwa magoti, mũcirithania mũnene Martha Koome arathingatire arĩa othe marĩ na mateta na jaji o wothe kana igoti o rĩothe meyumĩrie na kwandĩkithia cira na kamĩtĩ ya JSC. Ikinya rĩrĩa thirikari yanĩrĩire kwambĩrĩria gũtacũkia nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yang'ethanĩra na ungumania wothe rũhonge-inĩ rwa magoti. We will also deal firmly with those who are invested in status quo, the vested interests that want to sabotage our housing program because they want Kenyans to continue to be rent payers instead of home owners. Igũrũ rĩa maya, president nĩokĩrĩire arĩa othe makoretwo magĩtetera magoti na gũkĩrĩra thirikari kumana na mũrugamo ũyũ wayo, akiuga kwa ihinda iraya makoretwo makirĩte rĩrĩa ungumania ũkoretwo ũkĩhĩrĩria magoti-inĩ ona nginya rĩrĩa magoti makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ thirikari cia hau kabere. LSK, when President Uhuru through impunity refused to appoint judges, they never said anything. When DCI was carrying out extrajudicial killings in this country, they were quiet. Sasa ndio wako pale. We are going to make sure that those behind this vested interest, they will not hide behind the independence of the judiciary. We will call their bluff and we will deal with corruption in every arm of government, including in the judiciary. Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunyama.